Na mbere indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irahire ira hwainĩ thutha wa mwaki kuumĩra mũciĩ-inĩ wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũratuthũkire kuma nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia njohi na gũtamba nduka-inĩ ĩngĩ ya indo cia mĩako, no rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ mwena ũcio nĩ rũrahingire mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũcio ĩrĩa ĩratongoragio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na mwaki rwa kĩharo kĩa ndege kĩa Lodwar hamwe na kaunti. Wĩra mũnene wa borithi mũtino-inĩ ũcio ũrarĩ wa kweheria andũ arĩa mareyumĩrĩtie kuhura mbica mwaki ũcio. Moto imezidi na imeharibu vitu ya watu. Inafaa wakati serikali pia hata inafaa kujalisia wakati moto inatokea, wakati wanapiga simu moto ikuwe tight, na hata iwekwe ofisi hapa town ambaye simu ilikuwa ikipigwa wakuwe kwa harakati ya kutoa, si wakae mbali. Hii moto nashukuru sana watu wa Kenya Power. Walichukua simu mara moja na wakasema kama watu ingekuwa kama watu wa moto, hakuna kitu ingekuwa hapa. Ndio hao watu walipoanza saa 10 moto ikianza, wamekuja hapa saa 11 ikienda karibu saa 12. Sasa hakuna kitu wanakuja tena, wanakuja hawana maji. Wamekuja hawana maji, wanakuja maji kidogo, tena wanaokopa